Vincent Ayoma ũrĩa warathirwo mũthenya wa Kiumia na agĩkua hĩndĩ ya mũcemanio wa Linda Wananchi kana Linda Mwananchi ũrĩa watabanagio nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa atongoria a ODM. Ndũgamano ĩno nĩ ĩcũngĩrĩirie ũthũkangia wa indo na nduka imwe gũborwo ta ũrĩa twamenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno. Nĩ Wambui wa Icũgũ. Mĩang'o taũni-inĩ ya Gĩtengera nĩ ĩthararire kwa ihinda thutha wa ndũgamano kwĩyumĩria gatagatĩ ka maabitha borithi na mbeũ njĩthĩ arĩa mekũrũrũnganaga makĩhinyĩrĩria kĩhoto gĩa Vincent Ayamo ũrĩa woragirwo na njĩra ya kũrathwo nĩ maabitha borithi mũthenya wa Kiumia hĩndĩ ya mũcemanio wa Linda Mwananchi ũrĩa watabanagio nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa atongoria a ODM. Atumia aya erĩ marathirwo marĩ mawĩra-inĩ mao amu matiuma mũrũrũngano-inĩ ũyũ na kũringana na ũrĩa meyoneire atumia makĩrathwo, ũmwe wao arathirwo kũgũrũ nake ũcio ũngĩ arathwo mbaru-inĩ. Atumia aya matwarirwo thibitarĩ-inĩ wa Gĩtengera Sub-County na ũmwe wao acoka gũtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta University Teaching, Referral and Research Hospital kwamũkĩra ũrigiti makĩria. Manake Kitengela hakuna maandamano. Wale watu wanaandamana ni vijana tuchokora, tuko pale na huto tuchokora ndio kajo wanakimbizana nalo na polisi. Hakuna maandamano, sisi tuko kazi kwa biashara zetu kama kawaida. Mtu amepata mama kwa nyumba, ako kwa store yake, amempiga risasi point blank, mimi nikiwa nimeangalia, mimi ndio nilipata. Kwa hivyo hapo hakuna stories za amempiga risasi, mimi nikiwa nimemwangalia, manake mimi ndio ningepata. Kitengela hakuna maandamano, tunaendelea na biashara zetu kama kawaida. Chokora vijana wadogo, vijana sisi wenyewe hata tunaweza fukuza. Tulikuwa tunatembea tu kwa barabara. Sasa hiyo harakati ya askari kutokelezea huko, watu wakakimbia, hata sisi tukasema mguu nipo nipone. Sasa pia tulikuwa tumeingilia hapo, sijui ilikuwa Naivas, hapo ndio risasi ilipata mwenzangu. Ndũgamo ĩno ya maabitha borithi na arũrũngani yambĩrĩirie thaa 5 cia mũthenya gũkĩgĩa na njĩka gũtuthũkania arũrũngani na mũingĩ kũrĩa mbeũ njĩthĩ mahingire barabara nene ya Gĩtengera gũthiĩ Namanga na gũthararia mĩhang'o yothe barabara-inĩ ĩno. Thutha wa mũng'ethanĩro mũnene, maabitha borithi macũngĩrĩirio kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori kũharagania arũrũngani acio amu kũringana na maabitha borithi kũrĩ na ekinaĩ mambĩte hema taũni-inĩ ya Gĩtengera arĩa mahotometie ũgitĩri na kuongereka gwa ciĩko cia ũici hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Mũnini wa county commissioner wa Isinya Ruben Ratemo akiuga borithi marĩ cemba gũcokia thayũ na gũthingatithia thayũ. Tangu Monday, tangu mheshimiwa akuje hapa Lenku akanyage hapa, hakuna biashara imeendelea. Sisi maandamano hata haikuwa ya wanasoko. Wanasoko sisi hata hatuna vita. Ni vijana ni Jay-Z walikuwa wanapigana na hata hatujui ni nini. Lakini saa hii tumeumizwa, mmoja wetu amekutwa kwa store yake akifuga waru pale yu. Kutoka barabarani mpaka yu akifuga waru kwa container yake. Anapako hapa na mama wetu wengi wa mama wa soko Kitengela. Ni marisasi life. Sahi wetu sahi tunamtoa hapa tumpeleke Kenyatta akatolewe risasi. Wagagu ukoretwo gĩthegea taũni-inĩ ĩno o kuma mũthenya wa Kiumia kũrũmĩrĩra kũrathwo na kũragwo gwa Vincent Ayamo maĩ magĩkĩra mũtu thutha wa mũrũrũngano ũyũ gũtabanio ihinda rĩmwe na mũrũrũngano wa endia a mĩarĩro arĩa mararegana na rĩendekithia rĩa thirikari ya Kajiado kũmahamũrithia na kũmathamĩria kũndũ kũngĩ no endia aya a mĩarĩro nĩmeheranĩtie na mũrũrũngano ũyũ wa mbeũ njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ arĩa onao megũbangĩte kũrũrũngana nĩ ũndũ wa Ayamo onao nĩmeheranirie na mũrũrũngano ũyũ makiuga nyanake ciuma ndĩhe nĩguo citabanie mũrũrũngano ũyũ. Maabitha a ũgitĩri nĩmorĩtie mũingĩ wa Gĩtengera gũthingatithia thayũ rĩrĩa ũthuthuria wambĩkĩtwo igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Atongoria a mwahũ wa ODM ũrĩa ũtambũrĩkanaga ta Linda Mwananchi nĩ merũmĩte kĩni na kuga atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkũmagirĩrĩria gũgathiĩ na mbere na mũcemanio ũrĩa maharĩrĩirie kaunti-inĩ ya Kakamega mũthenya wa rũciũ. Makĩaria kaunti-inĩ ya Gĩthumo, atongoria aya maugĩte atĩ kĩhuhũkanio gĩa kĩũteti kĩrĩa mambĩrĩirie gĩtingĩhota kũhĩtanwo nakĩo na thengia wa kũguoyohio. Rĩrĩ mbeũ njĩthĩ kuma Kakamega morĩtie thirikari ĩkagitĩra mũingĩ ithenya-inĩ rĩa gũtuthũra ithagathago. Nĩ mathaa manini tu matigarĩte mbere ya mũcemanio wa kĩũteti ũhanĩkĩte kaunti-inĩ ya Kakamega. Mũcemanio ũrĩa ũraharĩrĩrio nĩ atongoria a mwahũ wa kĩama kĩa ODM arĩa meĩtaga Linda Mwananchi. Na mũcemanio ũyũ nĩ wambĩrĩirie kwarahũra ũrugarĩ wa kĩũteti mũno kũrũmĩrĩra ũrĩa kwahanĩkire mwena wa Kitengela mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru. No atongoria aya mwena wa Linda Mwananchi maugĩte atĩ ona thengia wa kwenderio guoya gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ Ũkũmarũgamia gũtabania mũcemanio ũcio. I want to tell them, even in Kakamega, our protection is the people, and the people's power cannot be stopped by anyone. Ũyũ nĩ mũcemanio wa kerĩ ũrĩa ũratabanio kuma rĩrĩa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna anĩrĩirwo atĩ nĩ eherio wabici-inĩ. Itua rĩrĩa rĩu rĩrutĩte mbica ya icungwa rĩtinanĩtio maita merĩ, mwena ũmwe ũrĩa ũratongorio nĩ Edwin Sifuna ũkĩĩta Linda Mwananchi, naguo mwahũ ũngĩ ũrĩa ũratongorio nĩ Dr. Oburu Oginga ũkĩĩta Linda Ground. No mwahũ wa Sifuna ugĩte atĩ ũrathondeka kĩhuhũkanio gĩa kĩũteti kĩrĩa gĩtakũhotekeka kũhoreka. President William Ruto, if you have done good things for this country, you have nothing to fear. But if you are going to stop our rally, then I want to assure you that you will be actually beginning the process to destroy this country. And this thing is huge. It's a tsunami. It is unstoppable. No force on earth is going to stand on our way. So rest assured that with their machinations, this meeting is going to take place, just like they tried in Kitengela, but the meeting went on. Kũringana na gavana wa Siaya James Orengo, matanya ma mũcemanio wa rũciũ nĩ gũthiĩ na mbere na gũtindĩka atĩ nĩ nginyagia thirikari ĩtĩe kĩama kĩa ODM na ningĩ ĩhingie maũndũ 10 marĩa maiguanĩirwo gatagatĩ ka ODM na UDA, maũndũ marĩa Sifuna akoretwo akĩhinyĩrĩria na kũrehe mũkũrũtano gatagatĩ gake na Dr. Oburu. ODM had values and principles which are well set out in the constitution, but of immediacy are the 10-point agenda, which some elements within the ODM want this 10 points agenda to be thrown into the dustbin of history. So let us all attend the meeting in Kakamega to send a statement to William Ruto that your days are numbered. Your days are numbered. We cannot continue having a regime that does not tolerate divergent opinion. Ihinda-inĩ oro rĩu mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ya Kakamega nĩ meyumĩrĩtie na gũtetera Sifuna na maugĩte atĩ mũcemanio wa rũciũ nĩ ũgakorwo na ũhoreru na thayũ, no ningĩ makoria thirikari ndĩkanakorwo atĩ nĩyo ĩgũtuthũra ngũĩ na njĩra ya kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori nĩguo kũhurunja andũ. Sifuna hapa tunamfanyia kama homecoming. Put that in your shoe. Unaenda nyumbani kwenu na mtu anatumia county commissioner kutaka kujaribu kuzuia wewe. Bila Edwin Sifuna, ukweli ODM is finished. Mambo na tear gas hizo nini hatutaki. Tafadhali, kuna watoto hapa, kuna watu wanapenda pia kujivinjari hapa. Kama ni kesho kuna hiyo shughuli, tunakaribisha mtoto wetu, lakini tear gas hatutaki hapa. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Munini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ anyũrũrĩtie arĩa makoretwo magĩkĩrĩra nganja uge wake gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, akiuga ndaretigĩra na nĩ ebangĩte wega gũgatitimũrana na ng'etheri yake gĩthurano-inĩ gĩa 2027. Akĩaria igongona-inĩ rĩa kũhũra njeki endia a mĩarĩro kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Kindiki ũrĩa ũkumagaretio nĩ atongoria kĩhĩri kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ arĩ hamwe na gavana Mutahi wa Kahiga athiĩte na mbere na kũũria aikari kũnyita mbaru thirikari ya President William Ruto. Thoko-inĩ ya Asian Quarters taũni-inĩ ya Nyĩrĩ nĩkuo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki aumagĩrĩtio nĩ kĩhĩri kĩa atongoria a UDA athiĩte na mbere na kuha mũingĩ wa Mount Kenya gũkindĩria thirikari-inĩ. Na wauliza hivi jameni, wakati huu ambapo sasa ndio hata mambo ya serikali imeanza kufunguka kwa sababu uchumi umedhibitika kidogo, sasa ndio wakati wa kurusha mawe na kupiga kelele? Si sasa ndio wakati wa kukamua serikali? Kanani hata andũ aitũ, si unakamua na mikono yote miwili? Kwa sababu hii serikali, kura ya hii serikali ni yetu. Kindiki akĩoya kanya gaka kũnyũrũria arĩa marang'ethanĩra nake ũũ nĩ kũrũmĩrĩra ndereti ĩrĩa ĩrathegea ĩgiĩ gĩturwa kĩa mũnini wa president, akiuga ndaretigĩra na nĩeharĩrĩirie gũkang'ethanĩra nao gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Sisi sio ati tunaogopa campaign, ati tunaogopa siasa. That time is coming and we are ready, more than ready. Na sisi ni mafundi. Usione vile tumekimya hivi, Ufikiri sisi ni kumbavu. Sisi tumekuwa hii town kwa muda na tumefanya mambo ingine mingi na tukafaulu. Hata siku ya kampeni hapo mbele tutafaulu. Oho atongoria arĩa makumagaritie Kindiki nĩmeranĩire kũmũnyita mbaru na kũmũrũmĩrĩra ta mũtongoria wa kĩrĩma. Kwa sababu unatuongoza kutafutia watu wetu maendeleo mpaka pale 2027 utuongoze, utuambie ni namna gani, utuonyeshe njia, na sisi hiyo deni yako ya 2032, mimi kama kijana tutaongoza hii Nyeri, tulipe hiyo deni yako 2032. Mheshimiwa Naibu wa Rais, ikifika mwaka wa 2027 utuonyeshe njia, sisi tuko nyuma yako na Rais William Samoe, William Samoe. Na ikifika hapo mwisho hapo 2032 ithuĩ turauga ndawathire nĩ gwĩka atĩa, tũrĩhe thirĩ wa mũthuri ũrĩkũ? Ona kũrĩ ũguo, gavana wa kaunti ya Nyeri Mwarimũ Mutahi wa Kahiga ũrĩa ũkoretwo arĩ mũruna wa hakuhĩ wa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua nĩeranĩire gũkanyita thirikari mbaru ĩngĩkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ĩrĩire aikari a gĩcigo gĩkĩ. Najua ungetaka niseme tu tamu sana, lakini kabla niseme ati kabla nifanye nini, huu ndio mtihani ambao tunapatia rais. Tuanze na moja, dual carriageway yetu itoke Marwa ije Nyeri iende Moiga iende mpaka Nyaribo. Weka hiyo. As many as of that opinion say aye. Rĩu atongoria aya makiuga gaka nĩ kahinda ga kũrutĩra mũingĩ wĩra na kahinda ga kĩũteti gakinya mũingĩ nĩ ũgakorwo na kanya kega ga gũtua matua. Aliye na macho anajionea. Kenya mzima, it is a construction site. Wherever you go, every area, this country is now a construction site. Kuna wakati wa kila kitu. Sasa ni wakati wetu tutekeleze ile kazi tuliwaahidi. Siasa zitakuja hapa mbele 2027, si ndio? Na zikija tutakuja kila mtu na report card yake. Gũkũ ũrugarĩ wa kĩũteti ũgĩthiĩ na mbere na kwambatĩra gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki nĩonanĩtie gũcokereria gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kũnyitia uge wake agĩtanywo gũcokereria kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ wakerĩ kiumia gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugua. Nĩ ngatho mũno mwandĩki witũ Edwin Mbugua kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Na rĩu twenda twambe tũikĩrie oro hanini, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial star 811 star 622 hash. Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. This February, Kenya's favorite dating show Hello Mr. Right is serving romance like never before. Make a date with Dr. Ofweneke, Rispa Faith, and Gertrude Mungai every Saturday at 8 p.m. on Rambo TV. Renew your subscription at 329 shillings for the Nyota Bouquet on your aerial decoder or 549 shillings for the Nova Bouquet on your dish decoder and unwrap endless entertainment. Don't miss a moment of Hello Mr. Right Kenya, where hearts open, choices are made, and real connections begin. I felt the energy. The sparks really sparked. Download the StarTimes On app to stream Hello Mr. Right. StarTimes. Enjoy digital life. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ orĩtie kanitha na ikundi ingĩ cia kĩndini inyitanĩre na thirikari kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi cia ibango nĩguo gũthaitĩra rũciũ rwa mbeũ njĩthĩ arĩa matobokereire mũtondo-inĩ ũyũ. O president nĩ eteteire na gũtũgĩria itemi rĩrĩa thirikari yake ĩtacũkĩtie kũgacĩrithia gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri, akiuga bũrũri nĩ wĩhandĩte wega na ndũrĩ ũgwati-inĩ wa kũremwo nĩ kũrĩha mathirĩ. Rĩrĩ icigo nyingĩ cia bũrũri irathiĩ na mbere gũcakaya kuongerereka kwa andũ arĩa marahũthĩra ndawa cia kũrebia na njohi cia ibango na makĩria mbeũ njĩthĩ. Rĩu mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩorĩtie kanitha na ikundi ingĩ cia kĩndini inyite itemi haro-inĩ ĩno ũndũ ũmwe na kũrũnga mĩtugo ya mũingĩ. Karibu sana Your Excellencies. Tumeuona mkono. Akiaria thingira-inĩ wa iregi rĩrĩa gũcemanĩtie na atongoria a kanitha wa Methodist, President augĩte ona thengia wa gũkorwo thirikari ĩrĩ na hinya na ũhoti wa kĩwatho wa kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩkĩ, mbara ĩno ndĩngĩkinyanĩra kanitha ĩtarĩ ho. We have a serious challenge of drug abuse, alcohol abuse. It is destroying our children. It is destroying the next generation of Kenyans. It cannot be done by the state alone. We can use the law, we can use all the other interventions, but there is a moral issue that the church must address. Oho nĩorĩtie kanitha na aciari mekĩrĩre gũthomithia na kũrũnga mĩtugo ya mbeũ njĩthĩ. The mentorship of our children, the mentorship of our young people, the moral character of the young people of Kenya. Parents, the church, we must step up because there is a responsibility there that is required of all of us. Yeah, naomba. Mĩario ya president ĩnyitirwo mbaru nĩ mũnini wake Professor Kithure Kindiki. The church should continue partnering with the state and with the government. The church can correct and improve governance without necessarily being hostile and divisive and destructive. Ciĩgiĩ ũtonga wa bũrũri, President augĩte ũtonga wa bũrũri nĩ wĩhandĩte wega kumana na mĩtaratara ĩrĩa thirikari yake ĩgathĩkĩte, ũndũ ũrĩa ũhotithĩtie bũrũri gwĩkũra kuma ũgwati-inĩ wa kũremwo nĩ kũrĩha ngombo iria ũkombete ta ũrĩa kwarĩ hau kabere. Our economy is different from what it was 3 years ago. Inflation has come down from 9.6 to 4.5%. The exchange rate to our dollar, which was close to going to close to 165, 167, for the last 2 years, it's now 128, 129. Pesa yetu ya kigeni, our dollar reserves, foreign exchange reserves, we have the highest foreign exchange reserves in Kenya's history. Nĩ athiĩte na mbere kuga thirikari nĩ ĩhotete kwagĩrithia mathomo ma university kumana na mũtaratara mwerũ wa kũrĩhĩra gĩthomo kĩa igũrũ, ũndũ ũrĩa ũhũthĩirie mayunivasĩtĩ ma mũingĩ mũrigo wa kĩmbeca. Rĩu akĩranĩra kũrĩha thirĩ wa ciringi birioni 2 iria thirikari ĩrĩ naguo wa University ya Methodist ĩrĩa ĩkoragwo rungu rwa kanitha ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩhingũrĩte wabici yakĩo kaunti-inĩ ya Gĩthii. Ĩno arĩ ũmwe wa mĩbango ĩrĩa kĩama gĩkĩ gĩthiĩte na mbere na kwarĩra mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Makĩaria hĩndĩ ya mambura maya, maabitha nene kĩama-inĩ gĩkĩ moigĩte no magũthiĩ na mbere na kũhingũra wabici kũrĩa kĩama gĩkĩ gĩtarĩ na kana na mĩri. Igũrũ rĩa ũguo nĩ mokĩrĩire thirikari ya Kenya Kwanza kumana na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre o ũndũ ũmwe na wagi wa mawĩra. Hamwe na ũguo nĩ meranĩire gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra Dr. Fred Matiang'i ta mũrirũkia wa bendera ya kĩama gĩkĩ gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Sasa ofisi anakata hiyo ribbon ya kusema Kisii Town. Ofisi sasa imefunguliwa. Nataka kuambia wale ambao tuko na wao, kitu ya maana sisi kama Jubilee tunataka Matiang'i aheshimiwe. Uongozi sio kwenda sokoni na kununua ndizi ama peremende. Uongozi especially ya Kenya wakati huu ambapo tunaumia juu ya uongozi mbaya, ni kiongozi ambaye atakuja arudisha mali ya umma ambayo imeibiwa, afunge hiyo watu, awanyang'anye. Kiongozi ni yule ambaye atahakikisha elimu ya watoto wetu imerudi vile ilivyokuwa, afya na kila kitu. Tumesema scientific for us to decide who our running, who our flag bearer is must be through scientific methods and formula. Sasa kabila ndogo wanasema ni nafasi yao ya kuungana na kupata pia rais. Kila mtu ambaye anataka kutafuta kiti katika uchaguzi ujao, kiti yote kutoka yeyote kutoka MCA mpaka gavana, ile nafasi ambayo haiko ni nafasi ya rais pekee. Tunaelewana? Kule Nairobi hatujaandika certificate hata moja, tumeandika tu ya rais. Kwa hivyo mtu akikuja hapa kutafuta ticket, mjue ni nyinyi mnachagua. Tuko pamoja? Aspirant wajue kutakuwa na umoja, kutakuwa na haki na hakuna mtu atanyang'anywa kwa sababu ameshinda. Hakuna certificate ya kupeanwa na chairman national, hakuna chairman, hakuna secretary general atapeana, itapeanwa na wananchi ambao wakichagua mtu wao, yeye ndiye atapata hiyo ticket. Kwa hivyo nataka kuwaambia muende kwa wananchi, mtafute kura. Rĩu Aida Odinga mũtumia wa mũtigairĩ Raila Odinga arĩ ikinya-inĩ rĩa mũthia rĩa kũmenya kana nĩ ekũhetũkio gũtuĩka barũthi wa Kenya rũhonge-inĩ rwa marĩa matũrigicĩirie rwa UNEP rungu rwa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri UN. Ũmũthĩ nĩ athũrimirwo nĩ mbunge. Hĩndĩ ya ũthũrimi ũyũ Aida nĩ ahithũrĩtie atĩ ũtonga wake ũrũgamĩire ciringi nuthu birioni ategũtara ũtonga wa bamĩrĩ, kũrĩa ningĩ eranĩire gũkorwo arĩ na ũhĩgĩrĩru ũrĩa wagĩrĩire kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ marĩa matũrigicĩirie. Nĩ ũthũrimi wa Aida Odinga ũrĩa ũhanĩkĩire cikaro-inĩ cia mbunge ũmũthĩ, kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri na maũndũ ma nanja ĩkĩmatha nja ya ũkinyanĩru wa Aida kũiyũkia gĩturwa kĩa ũbarũthi wa Kenya rũhonge-inĩ rwa marĩa matũrigicĩirie rwa UNEP rungu rwa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ya UN. I, Aida Betty Odinga, Aida ũrĩa nĩ mũtumia wa ũrĩa warĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro mũtigairĩ Raila Odinga nĩ atarĩirie maũndũ matiganĩte, ũmwe wamo arĩ ũtonga wake we mwene ũrĩa augĩte ũrũgamĩire ciringi nuthu birioni hatarĩ gũtara ũtonga wa bamĩrĩ yake. There are things that belongs to me, Aida, and then there are things that belongs to the family, the Odinga family, for whom I also have interest. But my net worth is about 500 million. Ningĩ Aida nĩ atambũrũkĩtie ũhoti wake agĩtarĩria atĩ arĩ na ũhĩgĩrĩru na maũndũ mothe marĩa magĩrĩire mũndũ o wothe ũbatiĩ kũiyũkia gĩturwa gĩkĩ, haha agĩtarĩria mĩto yake ya gũkinyanĩria ũgacĩrithia wa marĩa matũrigicĩirie. For most of my life, I have often found myself in peculiar spaces that needed bold voice, a voice to speak for those unable to speak for themselves, a voice of reason and reconciliation during critical make or break moments in our nation and in our continent. The facts speak for themselves. Honorable Aida Odinga, aka Mama, is overqualified for this position. Ningĩ Aida nĩ atarĩirie bata wa ũgacĩrithio wa marĩa matũrigicĩirie kuoywo ũritũ ihinda-inĩ rĩrĩ thĩ yothe ĩgũmĩirwo nĩ mathĩna ma ũrugarĩ mũkĩrũku gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. I believe I have what it takes and I hope to get it. How we manage or mismanage our environment will determine the quality of lives that we live. Through my work, I've seen devastating effects of environmental degradation, especially on vulnerable people in our society. There is lack and clear link between environment and our actions. You came in very prepared, as local Kenyans would say. Umetuuzia uoga na tumenunua. By the way you presented yourself. Ningĩ nonanĩtie ũhoti wake agĩtarĩria atĩ ti hĩndĩ ya kwambĩrĩria tabarĩra cia kũgacĩrithia mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie, akiuga nĩ ũndũ anakinyanĩria ona hĩndĩ ya ahũranĩri ihoto cia marĩa matũrigicĩirie ta Wangari wa Maathai gatagatĩ ka angĩ aingĩ. I have been involved in several environmentally sustainable initiatives, including collaborating with the late Nobel Lorraine Wangari Maathai and her Green Belt movement, and advocacy for such as tree planting. As a managing director of East Africa Spectre, an environmentally conscious clean energies company, I've championed the promotion, access to clean household energy solutions. Aida angĩhĩtũkio ekuoya ithenya rĩrĩa rĩratigirwo nĩ Ababu na Mwamba ũrĩa ũrathamĩirio rũhonge-inĩ rũrũ na gũtũmwo arĩ barũthi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Uganda. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ndeto nĩ Batarũ wa Mwangi. Mũingĩ wa taũni ya Narumoro nĩ ũtabanĩtie mĩrũrũngano wa gũtetia thirikari ya Kenya ya kaũntĩ ya Nyĩrĩ nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũgonderera harĩ ũheani wa motungata ma bata ta ũgima wa mwĩrĩ na kũramata gĩko. Maugĩte thibitarĩ ya level 4 kũrĩa methaga ũteithio ĩkoretwo ĩtarĩ na ndawa na ikĩro cia ũrigiti igacoka thĩ na gũcũngĩrĩria kuongerereka kwa ikuũ. Igũrũ rĩa ũguo, aikari aya no mararakĩtwo nĩ ũramati wa gĩko taũni-inĩ ĩno, makiuga gĩko gĩkoretwo gĩgĩteo na njĩra ĩtarĩ na kĩharĩro. Mĩhang'o ya oro mũthenya taũni-inĩ ya Narumoro kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ ĩthararĩte mũthenya wa ira thutha wa gĩkundi kĩa aikari gũtabania mũrũrũngano magĩteta kumana na gũtharara kwa motungata thibitarĩ-inĩ wa Narumoro level 4. Aikari aya arĩa marakirie mĩaki barabara-inĩ ya Narumoro gũthiĩ Nyĩrĩ maugĩte thibitarĩ ũyũ ũgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondo rita arĩ hamwe na wagi wa ndawa, makiuga ona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athiĩ kũu andĩkagĩrwo ndawa akagũre nja wa thibitarĩ. Igũrũ rĩa ũguo no matetete kumana na gũtharara kwa mũbango wa ũrigitani wa SHA ũrĩa marauga ndũraruta wĩra na andũ aingĩ marahinyĩrĩrio gũcoka mũhuko na kwĩrĩhĩra. Dump site yetu ya Narumoru inatusumbua sana juu the county government ya Nyeri ina dump takataka ya Nyeri kwa dump site ya Narumoru na hakuna separation inafanywa katika garbage. Hiyo garbage inasumbua sana juu hadi sindano za hospitali zinadisposiwa kwa dump site na zinasumbua, na kuna watoto wanachezea around hiyo dump site. Kwa hivyo tungependa kuambia Governor Kahiga venye amepocket MCAs, we are over and done with that. Hapo tumetoka kama wakaaji wa Narumoru na hatumbembelezi tena. I want to call out Duale, our CS for Health. SHA is not working here. SHA inafanya kazi? SHA is not working and hospitali yetu iko na shida kwa sababu pesa zenye tunatibu wagonjwa, lakini pesa hazirudi kwenye hospitali yetu. Kwa hivyo wagonjwa wetu wanakufa, hatuna madawa, hatuna pesa za kulipa wafanyikazi kwa sababu SHA haifanyi. Kwa sababu tunataka kuita serikali saa hizi, mkuja msaidie hospitali yetu, la sivyo tutakaa kwa barabara mpaka Duale ufanye kitu kuhusu hospitali yetu ya Narumoru. Mongereire kuga atĩ thĩna wa thibitarĩ ũyũ wambĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa wambatĩirio gĩkĩro nginyagia gĩkĩro kĩa level 4, kuona hau kabere nĩ makoragwo na ndawa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Hamwe na ũguo nĩ mokĩrĩire thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ nĩ kwaga mũbango wa kũramata gĩko, makiuga gĩko kĩingĩ kĩrĩa kĩũnganagio kuma Nyĩrĩ gĩthiaga gũteo rĩingĩrĩro-inĩ rĩa taũni ya Narumoro, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Oho nĩ marutĩte thirikari ya Nyĩrĩ mahĩtia nĩ kwaga mũbango mũkinyanĩru wa gũte gĩko kĩrĩa kiumaga thibitarĩ-inĩ ũyũ, makiuga gĩko gĩkĩ nĩ gĩcinagĩrwo kĩara-inĩ gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari na mũno ciana kũrwara mĩrimũ ya gĩthũri. Sisi hatuna mambo mengi, tumetokea for peaceful demonstration ili tuseme tunataka hospitali yetu dawa, tunataka watu wetu watibiwe, tunataka watu wetu haki yao. iwe ya kuonekana. La mwisho, hatutakubali tena hospitali yetu ya Narumoru iwe ni mtego ya kuua watu wetu, kwa sababu ni watu wachache sana wanaingia wanatoka kwa ile hospitali wakiwa hai. Tunasema kuanzia leo, kama hatutafanyiwa kazi na Narumoru level 4 iwe isimamishwe na turudishiwe hospitali yetu ya level 3. Tulipokuwa na level 3 tulikuwa na dawa, tulikuwa na kila kitu. Kwa hivyo hatutangoja tena watu wetu waumie na tuwe na shida. Ngĩribotera Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Narumoro kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Na rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kwamba gũikĩria ũhoro hanini mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩ tũracokereria, ndũgathengie mũtambo. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses, and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Ooh, wase iko on. Kila game ina matter. Reconnect now. Dial *423#. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩkĩo gĩkoragwo gĩtongoretie na uge wa no ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri kumana na ũingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu, wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani, mtatangulia. Tutashinda ama hatutashinda? Tukashinda kana tutishinda? Na nokĩo gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte mapresident atatũ harĩ mapresident atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu ya Kenya yote. Msiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022, gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩgayũkanĩte, ũndũ ũrĩa wehereirie thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua ta mũnini wa president. Mĩahũ ĩtiganĩte ya atongoria ĩkĩranĩra kũnyitithania rũrĩrĩ, no o mũtongoria akoretwo akĩgucĩria na mwena wake. No hihi mũingĩ ũrũgamĩire ha? Nyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia, tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro. Maabitha a borithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro nĩ mahithũkĩtie rita 2000 cia njohi mũthemba wa kangara kũrũmĩrĩra birigiceni ĩrĩa ĩtabanirio ũnyitanĩri-inĩ wa honge ngũrani cia thirikari. Hĩndĩ ya birigiceni ĩno matũra-inĩ ma Mwĩtirithia na Miti Mirefu, mũtumia ũmwe ũrĩa ũrekũĩrwo nĩwe mwene kĩganda gĩkĩ nĩ aikirio ngono marĩ hamwe na mũthuri wake, kũrĩa metereire gũgakinyio igoti-inĩ mũthĩ wa Jumatatũ. Maabitha a honge ngũrani cia thirikari no mathiĩte na mbere na mĩhang'o ya kũhũrana na ũrugi na wendia wa njohi cia ibango, ũmũthĩ makĩerekera mĩhang'o ĩno matũra-inĩ ma Mũtĩrithia na Mĩtĩ Mirefu gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Molo kaunti-inĩ ya Nakuru. Birigiceni ya muthenya wa umuthi iria igutongoretio ni munini wa county commissioner niwe Godfrey Shitiathi ikumurikite micii iria ikoretwo ikirikana niyo iratwarithia na mbere thuguri ino kuria mahithukirie njohi muthemba wa kang'ara. Hindi ya mihang'o ino maabitha aya nimahotire kuhithukia lita 2000 cia njohi muthemba wa kang'ara na lita 680 cia molasses uria uhuthikaga urugi-ini wa njohi ino. Katika zile pilikapilika za mikakati ya kumaliza pombe haramu katika area hii, tumefika katika boma hili ambalo tumepata mama amejitambulisha kama Lilian Asachi, na pombe ambayo imepatikana hapa inaaminika kwamba kuna utengenezaji wa pombe haramu katika boma hili. Tumeweza kunasa kangara lita 1200, lita 2000 na molasses ambayo inaaminika kama ni kifaa ambacho kinatumika haswa zaidi kwa kutengeneza pombe haramu lita 640 kwa ujumla. Yote tumesanya, tunaenda nacho katika kituo chetu cha Molo Police Station. Akiaria thutha wa birigiceni ino Chitiavi augite undu uyu ukinyaniire thutha wa gukunyirwo ndeto ino ni aikari aria makoretwo magiteta kumana na njohi ino guthukangia ciana ciao. Mshukiwa atafikishwa kotini Jumatatu ijayo ajieleze ni kwa nini anaendeleza hii biashara haramu. Tunahimiza wananchi wetu kwamba watumie kinywaji ambacho ni halali, ambacho kimepimwa na kimekubalika. Pombe hii inaangamiza watu wetu. Vijana hawapatikani, kuoa ni shida, kujukumika katika familia zao ni shida, wamama wanalia. Ihinda-inĩ o rĩu mũtumia ũmwe ũrĩa kũrekwo nĩwe mwene kĩganda gĩkĩ nĩ aikirio ngono marĩ hamwe na mũthuri wake kũrĩa metereire gũgakinyio igoti-inĩ mũthĩ wa Jumatatũ gũkũ mĩhang'o ya gwethana na arĩa angĩ marekũĩrwo gũkorwo magĩtwarithia thũgũrĩ ĩno ĩgĩthiĩ na mbere. Na kama kuna mfanyabiashara anajihisi kufanya biashara ya kinywaji kama pombe, afuate sheria, akate leseni, apewe idhini, afanye kazi hii. Pasipofanyika kama hapa, unaona hii yote, ukiangalia hapa nyuma, hii ni boma lake, anaishi na watoto na anafanya hii biashara. Apeleke mahali ambapo panastahili kufanyia biashara kando na familia yake. Ni hayo tu. Labda mtaendeleza hii operesheni? Hiyo operesheni bado inaendelea, si eti tumefika mwisho. Kila siku, hata kesho, hata leo jioni, tukipata ujasusi kwamba kuna aina ya biashara kama ya haramu inaendelea, bado sisi tutaenda kukamata na kuibomoa. Mwena-inĩ wao aikari aya nĩ matũgĩrĩtie wĩrutĩri wa honge ici kũhũrana na njohi ĩno kuona ĩtuĩkĩte ya kũnyarira mbeũ njĩthĩ. Nĩ maugĩte matigũtiganĩria birigiceni ĩno nginyagia rĩrĩa njohi ĩno ĩkahuka kaimana. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Molo kaũntĩ-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wanjĩri wa Kariũki. Nayo bodi ya thibitarĩ ya Mama Lucy nĩ ĩkomithĩtie mĩario ya mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino ũrĩa wĩrĩga gwĩkwo atĩ atumia thibitarĩ-inĩ ũyũ maraheo ciana thĩ na atĩ thibitarĩ ũyũ ndũkoretwo ũkĩramatwo ũrĩa kwagĩrĩire kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thibitarĩ ũyũ Dorcas Kemunto. Mĩario ta ĩno nĩ ya kũguoyohia mũingĩ akiuga ndĩrĩ na ũma o wothe, akĩũria atongoria a kĩũteti kwaga kũingĩrĩra kana kũingĩria ũteti maũndũ-inĩ makoniĩ ũgima wa mwĩrĩ. There's a lot of negligent activities occurring at Mama Lucy. Our mothers being treated disrespectfully, no respect at all. Our mothers are delivering on the floors. Doctors are not paid. Medics, nurses are not paid. Services are not run there. And it is a shame. Mĩario ĩno ya mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino agĩkũa atĩ atumia thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy maraherwo ciana thĩ nĩyo ĩcũngĩrĩirie gĩikaro gĩkĩ kĩa amemba a bodi ya thibitarĩ ũyũ. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Dorcas Kemunto, amemba a bodi ya thibitarĩ ũyũ nĩ magithĩtie kĩene mĩario ya Babu Owino ĩrĩa maugĩte nĩ ya kũguoyohia arwaru oro ũndũ ũmwe na akenya aingĩ arĩa mekinyagia thibitarĩ-inĩ ũyũ gũcaria motungata ma ũrigitani o mũthenya. We strongly condemn those allegations in the clearest and most unequivocal terms. The claims are misleading, inaccurate, and unfairly portray this facility as incapable of delivering safe and dignified care. Atongoria aya maugĩte mĩario ĩno ndĩrĩ na ũma o wothe, magĩtheria atĩ thibitarĩ ũyũ ũkoretwo ũgĩtongorio ũrĩa kwagĩrĩire kũhĩtũkĩra mũrũgamĩrĩri mũnene Frederick Obwanda rungu rwa thirikari ya gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Maternity unit is highly efficient, successfully handling over 30 deliveries on a daily basis. On a single day, we deliver 30 mothers safely. Ira ũroigire atĩ atumia maraherwo ciana thĩ. Ũka thibitarĩ ya Mama Lucy wĩyonere na maitho, ũtige gũthũkia meciria ma andũ. Kũringana na Kemunto, thibitarĩ wa Mama Lucy ũkoretwo ũkĩamũkĩra arwaru matanyihĩire 2,000 o mũthenya, akiuga rĩrĩ tirĩo ihinda rĩa atongoria a kĩũteti kwĩyaka na ndeto itarĩ na ũma o wothe na kũmoria matige kũingĩrĩria ũteti maũndũ makoniĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. You're sending panic to the public. This is a hospital. It's not a market. A hospital is about life. We are saving lives. We are not in the business of politicizing a health facility. Andũ othe a siasa ndamũthaitha ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, mwagĩrĩirwo gũkorwo mũrĩ mũthitarĩ andũ a mbere gũtũrehagĩra ũteithio wa thibitarĩ, no ti siasa hingo ciothe. Bodi ĩno rĩu nĩrutĩte mũkana wa gũthiĩ igoti-inĩ angĩkorwo atongoria a kĩũteti no megũthiĩ na mbere gũtuhoka mĩario ta ĩno ya kwagithia thibitarĩ ũyũ gĩtĩo. Any further defaming of Mama Lucy Kibaki Hospital would push this board to seek legal redress. And we do know that our Member of Parliament understands better what legal redress then would look like. Arĩa othe mũreka siasa Kenya, Nairobi, bũrũri mũgima ũrĩ wothe, waria ndeto cia Mama Lucy ũtarĩ na ũma nacio na ũtarĩ na ũtuĩria wacio, nĩ tũgũkũbuata kĩwatho, nĩ tũgũgũkinyũkĩria makinya manene ma kĩwatho nĩgetha ũtige gwĩka defamation kana gũthũkia rĩtwa rĩa thibitarĩ, rĩtwa rĩa rigitani, rĩtwa rĩa bodi kana rĩtwa rĩa thirikari ya Nairobi ya Johnson Sakaja. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrũ. Thirikari nĩ yũrĩtio kũiriga kĩrurumo kĩrĩa gĩkoragwo rũĩ-inĩ rwa Therereka itũũra-inĩ rĩa Mũmbũ-inĩ Gatũndũ ya mũhuro nĩguo kũnyihia mĩtino ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kuongerereka rũĩ-inĩ rũrũ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũingĩ thutha wa mwĩrĩ wa mũrutwo wa thukuru ũmwe itũũra-inĩ rĩu kũrutwo rũĩ-inĩ rũu tũrĩa twamenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno. Nĩ mĩhang'o ya kũruta mwĩrĩ wa George Ngigĩ, mũrutwo wa thukuru wa kothi cia moko wa Kĩganjo mwena wa Gatũndũ ya mũhuro kuma rũĩ-inĩ rwa Therereka thutha wake kũgũa gĩthambĩra. Kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ rĩu thirikari ĩrathingatwo kũiriga kĩrurumo gĩkĩ, amu ũyũ tiguo mũtino wa mbere kũhanĩka rũĩ-inĩ rũrũ. Mĩte mwena ũrĩa harũrũkĩte, niĩ ndona ciana cia polytechnic ciharũrũkĩte, anake maharũrũkĩte, tũkinya tũramoria nĩkĩ? Mtoto ameanguka hapa. Turoka, tuoka tũkĩte, ameanguka, tulikuwa tumekuja kuswim, tukamkataza kuswim hapa. Nĩ aragirĩtio mwanake ũcio nake araingĩra, arĩa angĩ marathambagĩra hau igũrũ erĩ. Rĩu tiguo tũrambĩrĩria gwĩtana, tũretana, tũretana. Rĩu handũ haha harĩa ciana ikuĩrĩire ho manarutwo, rĩu handũ haha tũroria thirikari ũrĩa ĩngĩtwĩkĩra twĩke ũrĩa atũirigĩre. Ingĩra mũndũ wothe ũrenda gũka gũthambĩra handũ haha rĩ, atangĩkorwo nĩ mũndũ werutire gũthambĩra tene nĩ aramenya ũrĩa areka rĩ, tondũ rĩu mwanake ũyũ twathikangĩrĩria nĩ mwanake mũnini, mwanake ũrathambagĩra nyamũ icio cia Nairobi, rĩu gũkũ nĩ gũka kũriski. So no twĩhoe mũno andũ aya maroka nginya ta rĩu thukuru ciahingwo magoka gũtubĩra rũĩ nĩ matige tu. Oho mũingĩ nĩ wendekithĩtio motungata ma thima moke kũgacĩrithio makĩria nĩguo gũthara mĩoyo na kũnyihia gũthũka kwa indo. Rĩu ũndũ ũrĩa wĩho tũtirĩ tũrona andũ a thirikari, tũtirĩ tũrona andũ a kaunti, na nĩo magĩrĩirwo gũkorwo me haha. Maĩ nĩ mahehu, andũ aya nĩ maragerania na kũruta mwĩrĩ no matirahota kũũruta. Haha ti hega tondũ ona he ngari ya mũtumia wathiaga kanitha na agucirio na ena ngari, hinya wa Ngai nĩguo warutire wĩra. Handũ haha agwe rũĩ anyitĩirwo nĩ cuma iria i harĩa, ũkorire ciana igĩrĩ maratwĩra moima atatũ, ũmwe nĩwe warika rũĩ tũroka kinya ho, kanga kararĩ kanini gakorotaga harĩa mwana arĩ na nĩ karainainaga, tũrakoria rĩu ũkwendaga atĩa, niĩ ngwendaga kũrika ndĩmũrute, tũramera mwambate ũrĩ mũthiĩ riboti na we ndũgatige ũyũ, nĩguo marambatire na ithuĩ tũrathiĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbugua. Nĩ ũhoro wa kĩeha hau na nĩ tũgũkĩhoka atĩ thirikari nĩ gũthikĩrĩria rĩtana rĩa mũingĩ mwena ũcio nayo bamĩrĩ ya mwana ũcio kana mwanake ũcio tũgakĩmĩhoera thayũ. Twambe tũikĩrie oro hanini nĩ tũracokereria na ciĩgiĩ mathako. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Nĩ twĩrute kũmatha kĩrathimo kĩa Ngai na wega wake, nĩ amu kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmbũyagia arĩa matarĩ hinya. Ũcio Jehova nĩ arĩmũhatũraga hĩndĩ ya mathĩna. Twĩrute kũmatha irathimo cia Ngai. Kwĩgwatĩra Skiza Tune kũrathimwo, hihinya star 811 star 227 hash. Ithuĩ tũtigweterera mahinga mamũinĩre, nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco. Ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba, nĩ amu nĩ tũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩ tũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanja thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanja thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco Live Band, nĩ tũmũgoce ta Daudi nginya ciohoke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Rĩu nĩ wega tũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩa iharo-inĩ gũikaire. Njoroge Kĩbũgũ nĩ agatire tigiti wa raundi ya kerĩ ya macindano ma Magical Kenya kana Magical Kenya Open marĩa maingĩrire thikũ ya kerĩ ũmũthĩ kĩharo-inĩ gĩa Karen Country Club gũkũ Nairobi. Kĩbũgũ arĩkirie na under par 5 na gũkorwo arĩ we mũkenya wa mũmwe kũgata tigiti wa raundi ya kerĩ harĩ athaki 17 arĩa mambĩrĩirie macindano maya mũthenya wa ira. I mean, going into 18, I knew I needed a birdie. Me and my caddy, Bo, he told me I needed a 4. So going in there, I just gave the drive everything I had, hit it down there. Second shot, I had 226, not too much wind. Wanted to hit a 5 iron, but there was adrenaline pumping. Ended up hitting a 6 iron. Didn't expect it to go as close as it did. I was trying to hit the center of the green, but it came out hot. And yeah, I had a 4-footer to finish, and the rest is history. Just came out of it, got quick. And yeah, just an unforced error. Didn't need to make it at the time. 14 against, again, a lapse of judgment, wasn't in the zone. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Gladys Kwamboka na Steven nĩo ahotani a ihenya rĩa mita 10,000 gĩcigo-inĩ gĩa gĩcũa-inĩ wa bũrũri kana thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Bingwa Fest, na nĩ thutha wao kwandĩkithia ũhotani faino-inĩ cia mahenya maya mwena wa Shanzu. Gladys Kwamboka andĩkithirie ũhotani wa ihenya rĩrĩ akĩhũthĩra ndagĩka 33 na sekondi 39.5 mbere ya Brenda Chepchumba na Kadogo Jematian. Mwena-inĩ wa arũme kana mwena-inĩ wa arũme Mutheni arĩkirie ihenya rĩake na ndagĩka 29 sekondi 14.7 mbere ya Edgar Kipkorir na Joseph Dirago. Majaliwa nitapata kuna nyembaki, nitakuja nijaribu. Na yenyewe Mungu amenikubalia. Nilisikia kuna iko Mombasa, nikasema wacha nijaribu. Nione pia mwili mahali imefikia. Na nimefurahia sana na nimeshukuru Mungu kwa kuwa nimeweza kuepuka mshindi, ingawa haijakuwa rahisi. Ni majaliwa ya Mungu. Ndani yangu haikuwa nikuwe mshindi juu kila mtu amekuwa akifaitia, but nilijiamini nikasema wacha tu ning'ang'ane na huku nyuma. Ngucanio cia rigi nene ya mũbira wa magũrũ nĩ cingĩrĩte raũndi-inĩ ya 21 wikendi ĩno kana cikũingĩra raũndi ya 21 wikendi ĩno, ngucanio 5 igĩthakwo mũthenya wa rũciũ iharo-inĩ itiganĩte. Kũngĩ nakuo kĩgomano kĩa arutani a mathako ma andũ marĩ mawathe kana wathe ma kuona nĩ kĩambĩrĩirie ũmũthĩ mwena wa Likoni, ta ũrĩa twamenyithio nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi. Murang'a Seal makanyita ũgeni kĩrabu kĩa Bandari kĩharo-inĩ gĩa SportPesa Arena kwambĩrĩria thaa 9 cia mĩaraho rũciũ, magĩetha mweke wa gũthiĩ na mbere kwandĩkithia maumĩrĩra mega kĩmera-inĩ gĩkĩ kũrĩa manyitĩrĩire namba 4 mũrũgamo-inĩ wa rigi na points 33. For those two coming matches, considering that zimeachana na masiku, na the good thing is that vijana wameanza ku understand concept na wameanza ku gel into whatever we are planning to do in those 7 days, 2 matches. Joe Irungu Waithera nĩ ũmwe wa athaki na arĩa manyitĩte itemi inene gũtigĩrĩra kĩrabu gĩkĩ nĩ gĩathiĩ na mbere gwĩka wega kĩmera-inĩ gĩkĩ, kuona gũkinyanĩirie na rĩu nĩwe mũguĩmi mwega wa mbaũ wa rigi nene ya gũkũ bũrũri-inĩ na kũrĩa akunĩkĩte mbaũ 13 rigi-inĩ ĩno. He KPL no ndĩige ta mũthaki upcoming, ta mũthaki ũroka, tondũ ũngĩrora nĩ at least for some time hotete gũthaka KPL, na chance ĩno nĩyo, I think ĩyo nĩguo mwaka ũrĩa hotete gũbunga mbaũ more than 10 goals, na ndĩrahoya mũno Ngai ahotithie gũkinya hau, tondũ ndirĩ ndĩrakinya bado. Nairobi United magacokereria